Kyolia Ega Hoya Kyolia Kyolia Umode Nigenoma Nasugo Teraga Mode Megekara Mawega Kuriatikia Amararia Amararia Oraya Kwamana Nena ya Jehovah Otaria Maoru Madeno Rumokia Rumokia Oraya Kwamana Oraya Ono kiagai wako itera moyo wako Nigalira ida bari desi aku Iye modo modeni Ono kiagai wako itera moyo wako Wehido wako nowe Amoro wako nowe Ikai gato areba Toya ode tekere Nole ode dio wako Ona mwegi dio wako Udare yedo siako Wehido wako nowe Namuro wako nowe Ikai gato arewe Toya ode tekere Niye newe okete Nowe ode dio wako Ona mwegi
Udorerie rusiakwa Yesu unyendete Igorera riwe Iria bara inene Owe wako onokia Ina bari nesiake Iye moto waleni Onokia gai wako Itera moyo wako Ina bari nesiake Emono waleni Onokia gai wako Itera moyo wako Wehido wako noe Namuro wako noe Ikai gato arewe Joya oje teke Niene kwe hokete Ninowe otaibyo Ike hona wegi tioko Udorerie rusiako Igoro nane neshiko egai Waragya mashikainaina Ona daimono shige koigua Siode shiune kagai kiora Inya waku ne moigyo ate Otire modo geanaguo Inyo yaku no ewere igoro Igotora tene na tene Igoro na vene siko egai Paraya masikainaina Ona daimono sige koiwa Shoda ishune karai kiora Aguo hinya waku nemoigyo ate Gotire modo Gotire Noya ere igoro Igotora tene Nane kwe hola Hola okwe hola Moko ine makunadore Todo tore tenoto Wegai Nawe Duke tario nei uokanyo Siane ote ketio ote Uderawe poderu Mama Noe derire Koye makunado etando otora wegai doge tario nei uokani oteke te oteka obera Wengai wagai shiode Mudamaki monane Wegai monane Waitada oda Raya Wegai ota hota Monane wanane Kwenye Yahweh gai wegai Ishole mudhamaki monene Wegai Shaitada oda Wegai Iwota
kwenyi tumora kanua gako mwera nĩndagũthaithagia Ngai nĩndagũthaithagia Ngai tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthaithagia na kwenyi wĩra rĩngĩ nĩndagũthaithagia nĩndagũthaithagia tumũra kanua gaku mũnene wa mũthaithagia nĩndagũtũgĩria ineneka ndaiga wĩ Ngai wa Mwathani nĩtwagũtĩĩa we mweke ũyũ haria na Ngai waku tondũ Ngai mwega nĩagũkinyĩte nyũmba-inĩ yake Mwathani nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria gĩkĩ tũtarĩ twakĩona Mwathani nĩtwagũtũgĩria nĩtwagũthĩa na nĩtwakwambararia Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku ũkagatagatĩ-inĩ gaitũ ũhutia ngoro ya ũmwe witũ ũkawarĩria ngoro itũ o mũndũ na rita rĩake Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua-tha wĩ Ngai ũtũũraga tene na tene nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia thank you Mwathani rogoco no rotũgĩra thank you Lord. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kai mutakenete rũcinĩ rũrũ rwega. Kai mutakenete rũcinĩ rũrũ rwega. Garũrũkĩra ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa mbura na kĩheo kĩa muoyo. Nĩ Ngai wa magegania. Na tuine tai tutakaina rĩngĩ. Hallelujah. Haya. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria na ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe ũtharire andũ atatũ mwaki-inĩ na rũngĩ irima-inĩ rĩa Merodi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria na ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe ũtharire andũ atatũ mwaki-inĩ na rũngĩ irima-inĩ rĩa Merodi. Wachomorire mwatoka-inĩ mwatoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru wakĩgiria nĩngakwĩra kuo mwatoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba wakĩgiria nĩngakwĩra kuo hau ndarĩ ndaikĩtwo nĩ ngoma ngero hau nĩ mũico wakwa kaya ndaiguagwo nĩ mũndũ nawe ũrĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua hau ndarĩ ndaikĩtwo nĩ ngoma ngero hau nĩ mũico wakwa kaya ndaiguagwo nĩ mũndũ nawe ũrĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua wachomorire mwatoka
mai kana keruru baba okeire nikakwira kuo wana watumorire mwatukaire mwatuka wari kundueroine utiare mai kana keruru baba okeire nikakwira kuo euriganirwo ni mathina otoria mai mathereraga Rio komete ukahuroka Tutuare weno takiroko Euriganiro ni mathina Toria mai mathereraga Rio komete ukahuroka Tutuare weno takiroko Niwachomarire mwatokaine Mwatoka wari kundueroine Gutiare mai kana keruru baba okeire nikakwira kuo ine mwatokaire mwatoka wari kundueroine gutiare mai kana keruru baba okeire nikakwira kuo mahiga maine nekukugoca uriu ndina mihumu nikumenya wega tiganewe irimuturire wakwa ngitaria atia reka mahiga maine nekukugoca uriu ndina mihumu nikumenya wega tiganewe irimuturire wakwa ngitaria Israeli moima Misiri Tuna wakware na boto nenema Kaya kerika kia mama kerika Mia mwake kerebe kego sakai Direka mahiga Haya Nengo kumosa ole undena mehomo Neko menya wenga tiganewe Haya Imo torele wako Daudi nake akimenya ithweno akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo ũyũ nĩkĩgogocere rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩekĩte magegania maingĩ reka mahiga maine nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganewe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa reka mahiga maine nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganewe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa Daudi nake akĩmenya ithweno akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo ũyũ nĩkĩgoce rĩtwa rĩa Jehova tondũ nĩekĩte magegania maingĩ reka mahiga maine nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganewe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa nĩtũinĩre Ngai witũ nĩtũrwe muoyo Jesu, dikai maho, dikai maho, dikai maho, dakamaine a Jesu, dikai maho, dikai maho, dikai maho, dakamaine a Jesu, dikai maho, dikai maho, dikai maho, dakamaine a Jesu, dikai maho, dikai maho, dikai maho, dakamaine a Jesu. Dikai maho, dikai
kuri na hinya thakame-inĩ ya Jesũ kuri na hinya thakame-inĩ ya Jesũ kuri na ũtoria thakame-inĩ ya Jesũ kuri na ũtoria thakame-inĩ ya Jesũ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Cheza. Wewe unachezanga wapi? Twende. Ay, twende. Wewe kila mtu weka mkono tutwa. Twende. Hai. Sasa nataka tuvuke ng'ambo. Twende pale India. Weka mkono hapa. Kisha unacheza tu. Weka hivi. Twende sana. Alafu baadaye unazunguka tu. Zunguka. Ya. Sasa watatu. Twende sana we. Cheza kwa mare. Twende. Acha maandamano wewe. Wacha kuboeka chezea bwana. Cheza kwa Yesu. Kisha Sijui kama munakumbuka tukiwa watoto wachanga tulikuwa tunacheza. Weka mkono cheza kama mtoto. Kuboeka ni kujitakia wewe. Rocket. You. 1, 2, Ngai witũ agocwo. Mahinda maya nĩ mega mũtungatĩrio tũhingũrĩre na mahoya. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani ũngano ũyũ tũkĩte nĩ waku. Na nĩ ũkenaga Mwathani rĩrĩa andũ aku monganĩte magĩkũgoca, magĩgũkumia, magĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Nĩ twakiuga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya ũguo tũhana nĩgetha tũke Mwathani tũgĩe na ihinda nawe, na nĩ tũĩ Mwathani wĩ gũkũ nĩgetha ũtũrathime o mũndũ. Twakĩneana moko-inĩ maku, kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria ũtũrathime Ngai ũrotũiguĩrĩra tha na ũrotũrekera. Ningĩ Mwathani twahoya wamũkĩre rũgoco rwitũ, wamũkĩre mahoya maitũ, wamũkĩre ũtungata witũ wa mũthenya ũmũthĩ Ngai, na twahoya ithe witũ mwega atĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro Mwathani nĩ tũkũcemania nawe,
na nĩ ũkũhutia ngoro citũ na meciria ona mĩtũrĩre itũ onayo nĩ ũkũmĩhutia Ngai nĩgetha ĩhanane na ũrĩa ũtariĩ nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na andũ ake na kwoguo Ngai twahoya Emmanuel ũrotawara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 6 mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirwo nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 4 atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke rĩ nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Tũthiĩ karatathi namba 7 tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ tene na tene o we Ngai wa aciari aitũ a tene indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũteithagia gũthekera gĩkĩ kĩa ũnene. Mwathani nĩtwĩhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatware mehia macio maitũ twĩyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa Jesũ wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamwamũkĩra ningĩ akamwamũkĩra na akamũrekera na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai mwathani Rĩĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa ũtwerũhagĩra na agatwĩkĩra hinya mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Ngũingĩre ihingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare ithĩ tũigue tũgĩthoma ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 15 nginya wa 22. Deuteronomy chapter 32 verse 15 to 22. Namba cia kuona na ihenya 258. Rekei tũthome. No rĩrĩ Jeshuruni nĩ kũnora anorire agĩikia hati. Wee rĩ nĩ kũnora ũnorete
ugatunguha ukahuna muno. Hindi iyo agigitigana na Ngai uria wamumbire, agikinyarara rwaro rwa ihiga ruria rwamuhonokirie. Magikiguithia Jehova uiru ni undu wa ngai ciao cia kungi, ona makimuthirikia na maundu mao matuhu niguo arakare. Ningi makirutira daimono o icio itari ngai magongona, magigithinjira ngai iria matamenyete uhoro wacio, o ngai cia mukano iria cionekire thutha-ini, iria itetigiritwo ni maithe manyu. Agikiaga kurumbuia rwaro rwa ihiga ruria rwaguciarire, onake Murungu uria waguciarire ugikiriganirwo niwe. Nake Jehova akiona undu ucio akimathura, na ni undu wa uria ariu ake na airitu ake mamuthirikirie magituma arakare. Nake agikiuga atiri, nie na niĩ ningumahitha ũthiũ wakwa, ndikione uria uhoro wao wa kurigiriria ugaikara. Nigukorwo matuire mari ruciaro ruremu muno, ona ciana itari gwitikia ingitikia. Manjiguithitie uiru na undu wa Ngai hatari, magathirikia na maundu mao matuhu maria mekaga magatuma ndakare. Nie na niĩ ngamaiguithia uiru ni undu wa ruriri hatari, ndimathirikie na undu wa ruriri rukigu, ndume marakare. Marakara makwa makanite o ta mwaki uria wakanite ugakinya o kwa ngoma kuu kuriku muno, ugagicina thi ona irio iria ciumaga kuo ugacinina biu, ona cio itina-ini cia irima magakumudia mwaki. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Nĩngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyaririo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo gũcirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na aikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmĩthĩro cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mu mahinda maya nĩ tũkũigua ihoya rĩa o mũthenya. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, tongoragia president witũ, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tutongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũta-inĩ rwa rũĩ. tũmaga tũciare maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgweterere
wa mbere hĩndĩ ya kwĩnyerekia ihoya rĩroima thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya page 458 hau igũrũ, 458 hau igũrũ. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Ithe witũ mũtwendi, Mwathani witũ Jesu Kristo arĩrire aiyũrĩtwo nĩ kĩeha tondũ wa kuona Jerusalem aregete kwĩrira, tũrute ũhoreri nĩguo twĩone na ũtheri wa mũtharaba na twende kwĩrira mehia maitũ, nĩgũkorwo nĩ ũkenaga rĩrĩa ngwatanĩro itũ na ũcio waikũrũkire kwa arĩa akuũ, nĩgetha tũriũkĩrio riri-inĩ mũnene mũno. Amen. Mahinda maya namo karatathi namba 31 tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ, kũhoera thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ tũhonokagie rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, rĩrĩa tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtware marĩa mothe matũritũhĩirie ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya page 33. Mwathani atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda maya namo nĩ tũkũhoerwo nĩ people, atũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri na kanitha. Nokanagia mwaki waku torere, tuikũrũkĩrie kĩheo gĩaku, mwaki waku torere, tũhote kuona kũu igũrũ, tuikũrũkĩrie na roho waku, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, mwaki waku tũrehere. Nĩ twanyiha mbere yaku rũcinĩ rwega ithe wa mwathani tũ Jesu Kristo, tũgĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku inene na kũrĩambararia nĩ tondũ therũ Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrathire na watũhe mũthenya ũngĩ mwerũ Ngai, na nĩgetha wahutia ngoro citũ na nĩgetha tũke twambararie rĩĩtwa rĩaku itherũ na tũrĩgoce Ngai. Nyiha tũkeraga mehia maitũ mbere-inĩ yaku Mwathani, ũtuĩke a gũtũrekera na gũtũtua agĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, na nĩgetha tũcoke gũtuĩka a gũtĩĩka mũthamaki ũrĩ tha. Ngai witũ twĩ haha ta kanitha waku wa thĩ yothe Mwathani, na nĩgetha tũkwambararie na nĩgetha tũgũtĩe ithe wa mwathani witũ. Ngai witũ nĩ tũrarehe bũrũri witũ wa Kenya mbere-inĩ yaku Ngai, na makĩria mahinda maya kwĩna kĩhuhũkanio gĩa siasa mũthamaki Ngai, ũtuĩke tu wa gũtuonekanĩra na gũtũiguĩra tha, nĩ tondũ ũrĩa tũraigua na thakame nyingĩ ĩgĩitĩka na ikuũ nyingĩ ikoneka gatagatĩ-inĩ kau Mwathani. Nĩ tũkũregana na maũndũ macio gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ Mwathani, ona kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Tuĩka gũtũhonokia ona gũtuĩka gũtũgitĩra Mwathani, nĩ tondũ mwĩgitio witũ nĩ harĩ we ithe witũ. Nĩ tũrakwĩhoka atĩ thayũ wothe tũrahoya twĩ kanitha waku Mwathani, no nginya tũngĩwona tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũrehe marĩa mothe matũritũhĩire Ngai, tũkĩrehete bũrũri witũ na kũrwe Mwathani, na nĩgetha ũtũhũthĩrie marĩa mekuo Ngai wa kĩrĩkanĩro. Aingĩ nĩ marakaya nĩ gĩa kũrĩa mũthamaki, aingĩ nĩ marakaya nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũritũhire Mwathani. Tuĩka gũtuonekanĩra na gũtuĩka maũndũ ma tha Ngai. Tũgĩthoma maandĩko maku matheru nĩ maratwĩra atĩ ũrĩa wothe ũgwĩka Isiraeli Ngai nĩ tondũ wa gũkũremera mũthamaki Ngai. Nĩ ũmareheire haro itiganĩte Ngai, ũkamera ona ũrĩa ũgũcina thĩ ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ona ũrĩa ũkũmagithia gĩa kũrĩa Ngai. Gũtigatuĩke mehia maitũ nĩ megũtũma
tuhute mwathani gutigatuike mehia maitu siasa ni igukira hau Ngai na nigetha tutuike a kuhinyiririka tungihoya tukugitirwo niwe na kumenyerwo niwe mwathani ona tutuikage a guikario Ngai wa kirikaniro so theriria ati hindi ira bururi ukuinama Ngai wa kirikaniro kanitha waku naguo no kuinama muthamaki Ngai na nitwe ni kanitha waitirwo thakame roturo rugamite Ngai utite no gocagithagia ritwa riaku itheru muthamaki na weka uguo ngumo no goci ni ciaku wega no tukinwa murugo Jesu twahoya na twacokia ngatho turathime twakuhoya turerie kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru tunyitanire ihoya riu ri hau namba 36 ya Christostom. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino na ningi ni weranirie ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuhingirie riu mwathani na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi na tukona mo tagathira matuko maria ma tene na tene ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nituthiite wega Muno. no turathie wega Muno. niki muroneka ka kwina heho na niguo twaina na riũa nĩrĩoka mbura nĩ yakĩa rekei tũcanjamũke mahinda maya nĩ ngũhe kwaya na wathuri maheane mbahaca cia taithi kwaya mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo. Tarora irathimo wone Oria Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake Tarora irathimo wone Oria Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake Ngai arĩ hamwe na andũ ake
Rekei tũhũrĩre kwaya rũhĩ rwega, nĩ matũinĩra wega. Namo mahinda maya Praise Worship mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũrehe taithi. Twarehe taithi itũra rĩa Njatha-inĩ mwĩharĩrie. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrehere. Ngai mwene hinya muothe nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa gũtũhe kanya tũgũtungatĩre. Na Mwathani rĩu ndungata ici ciaku nĩ ũmahete kanya makaruta gĩcunjĩ gĩa 10 ihinda rĩrĩ. Ona kũrĩ ona angĩ Mwathani matũmĩte kũgerera paybill Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ ũtungata ũyũ nĩ twahoya wamũkĩre. Kĩrĩa gĩothe Mwathani marutĩte kĩrotuĩka gĩa kũrathimwo nĩwe, nĩgetha ona wĩra waku Ngai ũtuĩke mũrathime. Na nĩ twahoya Ngai ũthiĩ na mbere na kũmarathimĩra mawĩra mao, ona maũndũ marĩa mekaga mao mũthenya Ngai, ona makĩria kũrathima ngoro ciao ciheage thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekũruta mawĩra macio. Ona nĩ twahoya Ngai ũmatheremagie na ũmongagĩrĩre irathimo nyingĩ, nĩgetha Mwathani magũtungatagĩre makenete hĩndĩ ciothe. Na nĩ twamahoera Ngai ũmakũmĩre cianangi na maũndũ mothe moru ma Saitani, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Birthday na anniversary. Angĩkorwo nĩ ũrarĩ na birthday. Happy birthday dear Christian. Happy birthday dear Christian. Happy birthday dear Christian. Happy birthday dear Pastor. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday dear Vicar. Happy birthday dear Pastor. Happy birthday dear Pastor. Happy birthday. Atĩrĩrĩ, tondũ rĩu twĩna birthday twĩna Rinda Grace rĩ. Mũrenda kuga mũtikenete nĩ Ngai kũmũhe mũtungatĩri. Agĩciarwo ihinda ta rĩrĩ na Rinda wanyu agĩciarwo ihinda ta rĩrĩ. Okai na inyuĩ mũcokia ngatho. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga ũkinyĩte, tinya wakwa ũhoti wakwa nĩ hinya ũkinyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya ũkinyĩte, hĩndĩ Mwathani wĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, nĩkũrũka-inĩ ndanaikũrũka, korwo nĩ irĩma nĩ ndanahaica, mathĩna maingĩ ndanomereria, tondũ Mwathani nĩ Ebeneza, korwo nĩ hinya wakwa mwene ndingĩkinya ũkinyĩte, hĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, mũrũ na mwarĩ taririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre,
eka mwathani ebeneza na ndari hĩndĩ akagũteithia korwo nĩ hinya wakwa mwene ingĩkinya hĩndĩ mwathani ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩ hinya wakwa korwo nĩ hinya wakwa mwene ingĩkinya hau nginyĩte hĩndĩ mwathani nĩ ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa hinya wakwa mwene ingĩkinya hau nginyĩte hĩndĩ mwathani nĩ ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa Moro na mwarĩ taririkana mathĩna mane ũndũragerera ĩra mwathani nĩ ebeneza na ndarĩ hĩndĩ atagũteithia. Rekei tũhoe kanitha. Mwathani twacokia ngatho ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa endwa yaku maciarirwo mweri ũyũ mĩthenya ĩrĩa maciarirwo ũmwe arĩ mũtungatĩri witũ twendete mũno mũtungatĩri Jane na wamũheanire gũkũ thĩ ihinda rĩa mweri ta ũyũ gĩũka gũthira na mwathani ũkĩmwamũra atĩ nĩ akaruta wĩra waku ona okorwo we ndangĩamenyire nĩ tondũ nĩwe werire Jeremia wamwamũrire kuma arĩ nda ya nyina nĩkĩo twĩna wĩtĩkio ũcio atĩ nĩ wamwamũrĩte ũkĩmũtua kĩndũ gĩtheru kĩa wĩra waku na ũkĩmũtongoria kuma gũciarwo na kũrerwo na maũndũ marĩa mothe agereire Ngai ũkĩmũkinyia haha Ngai na nĩkĩo agũtungatagĩra thĩinĩ wa kanitha waku gũkũ Anglican na handũ hothe thĩ yarũma angĩthiĩ agagũtungatĩra ona arĩ gwake mũciĩ. Twakũhoya Ngai ũmũrathime na irathimo ciaku cia igũrũ ũmuongerere mĩaka mĩingĩ na makĩria kũmũhe gĩkeno na kũmwehereria maruo na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga andũ na mĩtino Ngai na kũrĩa angĩorotwo na kĩara kĩa ũru kana arĩrĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire ũkamwaragĩrĩria nĩ tondũ nĩwe woigire waku mwamũre ndakanorotwo ũthiĩ na mbere na kũmwerũhĩria hinya wa gũtungata ũthiĩ na mbere na kũmũhe gĩkeno kĩa ũtungata nake athiĩ na mbere na gũtũnyita guoko na kũrera ingĩ thĩinĩ wa ũtungata waku na athiĩ na mbere harĩa hothe agatũmwo Ngai gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Tũtingĩriganĩrwo nĩ Irinda witũ Grace onake no amũheanire mweri ta ũyũ mwathani agĩciarwo na onake ũkĩmwamũra atĩ nĩ akaruta mawĩra maingĩ mega ũkĩmwamũra nĩ akarutaga ciana arĩ mwarimũ na ũgĩcoka ũkĩmwamũra atĩ nĩ ũkamũhonokia tungatage kanitha-inĩ waku arĩ Irinda na ũkĩmũhe ona bamĩrĩ gũkũ mwĩmuto Ngai. Twakũgatha nĩ tondũ wake Ngai nĩ tondũ nĩ tuonaga wĩrutĩri wake nĩ tuonaga kĩo gĩake ta kanitha nĩ tuonaga gĩkeno agĩtũtungata Ngai. Twakũhoya ndũkanareke mũthenya ona ũmwe ũtuke arĩ na kĩeha ũkamũgitagĩra agĩthiĩ na njĩra mawĩra marĩa mothe arutaga Ngai ũkamwendithia kũrĩ arĩa mamwandĩkĩte ũkamwendithia kũrĩ arĩa mamũthikagĩrĩria ũkamwendithia kũrĩ arĩa atungataga Ngai ithuĩ tũrĩ amwe Ngai na makĩria ũtũteithie tũtikanatuĩke mũrigo harĩ we ĩndĩ tũiguage ũrĩa rĩrĩa ũmũtũmĩte gũtwarĩria na ũtungata ũrĩa wothe atũheaga tarĩ Irinda thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũkamũrathimaga na ũkamaririkana. Mwathani ona arĩa angĩ mangĩkorwo maciarirwo mũthenya ta ũmũthĩ na hihi matirĩ haha na nĩ aitũ mũno ta kanitha ona ta bamĩrĩ Ngai twakũhoya ona Ngai ũmeke wega na ũthiĩ na mbere na kũmongerera matukũ maingĩ ma gĩkeno ma gũtũũra thĩ ĩno ũmahete na tũhũgũthĩria Jesũ Kristo na twacokia ngatho. Amen. Happy birthday, dear Reverend. Happy birthday, dear Reverend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Reverend. Happy birthday, dear Grace. Happy birthday, dear Grace. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear Grace. Jathainĩ ndeleleka kandirĩrĩra ndeleleka kandirĩrĩra
ukandugamia wega na iguru nderere ko kandirerera nderere ko kandirerera nderere ko kandirerera ukandugamia wega na iguru nderere ko kandirerera nderere ko kandirerera nderere ko kandirerera ukandugamia wega na iguru nderere ko kandirerera nderere ko kandirerera nderere ko kandirerera ukandugamia wega na iguru. O mwaka Hanani athiaga gũtwarĩra mwana Samũeli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihania ũrĩa Samũeli athiaga ĩkũraga nakĩo kĩoneki njatha-inĩ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa kũina wega na nĩ ũndũ wa ũguo njatha-inĩ ũmũthĩ tũtikainũke tũcemanie kũrĩa hũru. Service yarĩka tũcemanie kũrĩa. Ũmũthĩ twĩna mathaa mega mũno. Athuri mwĩkuo
wazee mko maina ndurehe athuri othe ha mugoce Ngai na rwimbo na watumia othe meharirie muiguaga atia kuma mwaiga mĩrigo thĩ athuri aya muiguaga atia kuma twaiga mĩrigo thĩ nĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma twaiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma twaiga mĩrigo thĩ rĩu tũraigua okũgoca kuma twaiga mĩrigo thĩ rĩu tũraigua okũgoca kuma twaiga mĩrigo thĩ naguo thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma twaiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ 452. 452. 452. Nekirathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mũgwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njiranĩrĩri ingĩtwaranaga na Jesũ ndũre nake na ndikonaga mũgwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndĩna mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndũre nake no ndikonaga mũgwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make athuri ambai mũrũgame athuri aya nĩo twaheirwo wĩra wa gwaka thingira wa Kama na thingira nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩte wega mũno ũrĩkĩte na tũgĩkinyĩra annex na rĩu tũrathiĩ tũrĩkanĩrĩirie na kanitha ikĩrĩkia annex na ithuĩ tũgathiĩ tũrĩkĩtie na athuri aya nĩ mahete itĩ iria marakorwo makĩruta na hĩndĩ ya kũhingũrwo annex athuri aya nĩ ngwĩhope inyuothe nĩ mũgakorwo ho na arĩa maprejete gĩtĩ na no ũkorwo rĩngĩ ũkĩenda gũpredge no wone treasurer witũ ũmũhe gĩtĩ kĩu tondũ nĩ tũracokire tũrerwo atĩrĩrĩ athuri nĩo gĩtugĩ na nĩo face ya nyũmba mũtungatĩri arahe wĩra ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ harĩa face ĩrĩa ya mbere ya kanitha witũ mwena wa nja rũthingo rũu nĩ rũkũbrashwo na wire brush na tũhake gate rangi toguo nĩ ngwenda athuri mũkĩthiĩ tũcemanie harĩa thutha wa kanitha harĩa after the service tũcemanie nĩguo tũcire wĩra ũcio ũrĩa ũkũrĩka tondũ itĩ rĩu nĩ tũthiĩte tũheanĩte I think twĩ number 48 na tũtigĩtio itĩ igĩrĩ tondũ tũrenda kwamba kũgũra itĩ 50 toguo niĩ rĩu ndĩrenda wĩra ũcio wa gate nĩguo bishop agĩũka gũkũ agagĩkora kũndũ gũthaka ĩtiguo tondũ tũtingĩkĩhingũra na thutha kũndũ gũthaka annex alafu harĩa thome haitũ hagĩkorwo na kĩ hatarĩ hega toguo nĩ ngũkena mũno athuri na nĩ tũkĩcemanie thutha wa service thank you so much Rekei tũhũrĩre athuri rũhĩ nĩ muona ũrĩa marĩ aingĩ Ngai witũ amwĩke wega athuri na mũrathime mũkĩruta wĩra ũcio rĩu na watumia inyuĩ ona ũrohikire hwaĩ na ũrĩa ũkahika rũcio tũke tũine
Mimi ni nani jama? Mimi ni nani jama? Mimi mama. Watoto wananitegemea, kanisa inanitegemea. Mimi ni mama. Wewe ni nani jama? Mimi ni mama. Wewe ni nani jama? Mimi ni mama. Na nyumba inanitegemea, na Bwana ananitegemea, na ng'ombe zinanitegemea, nguruwe zinanitegemea. Mimi ni nani? Nyinyi ni nani jama? Sisi ni nani jama? Sisi ni mama. Watoto wananitegemea, kanisa inanitegemea, na Bwana ananitegemea, na kuku zinanitegemea, na pusi inanitegemea, na dogu inanitegemea. Mimi ni mama. Mutumia to ni ahotaga macio mothe ogoka ina guku hahe handu hanene muno na inyuĩ mwĩna kũu na tũraina rwĩmbo namba 400 rwĩmbo namba 400 angĩoneka ndũhihi nĩamuthogora wake nĩũngĩrĩte ũnowaru rĩrĩa ndune ngoga nĩcia kũhenania naguo ndakane watu ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngathakũra mũthuriwe nĩamwĩhokete mũthuriwe nĩakũraine amwĩraga atumia Tanzania aingĩ nawe nĩũmakĩrĩte othe mboga nĩcia kũhenania naguo thakame watu ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngathakũra rũcinĩ tene okĩra kũrĩ ũtukũ akaruga akagagũra andũ ake arũma mũtumia ũcio kana mboga nĩcia kũhenania naguo thakame watu ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngathakũra rĩarĩkĩo rĩatumaga rĩaroraga nyũmba yake ndarĩagĩra irio ciake ũgũta mũtumia ũcio ngatha mboga nĩcia kũhenania naguo thakame watu ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngathakũra nĩ mũtugi na nĩarĩ tha kũrĩ athĩni na arĩa athĩnĩku ciana ciake ciugaga rorathimwo maitũ witũ mboga nĩcia kũhenania naguo thakame watu ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngathakũra aciari no mahe mũndũ magari mothe mathĩno na mũtumia mũgĩrĩgĩrĩ ũcio naga kwĩyehora mboga nĩcia
Kambe gũthiũrũga maĩ o ũguo. Na niĩ ngwenda atumia arĩa othe mũtarĩ amũre mũnyone thutha wa gĩthomo na tũtigwo. Athuri hũrĩrai atumia rũhĩ ndĩ matiaina wega. Nĩtũthiĩte wega. Thengiũ mũno atumia nĩ gũka mũrĩ aingĩ. Ona ũrahikire hwaĩ na ũrĩa ũkahika rũciũ no mũtumia. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Na nĩtũthiĩte wega. Hena mũndũ woiga atĩ nĩ mũgeni na nĩ arenda atĩ kũgeithania. Ũmũhe o ndagĩka 2. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mary wa nyina na ithe wa Waruku. Angĩ anyu nĩ mũnjũĩ. Ndoimire gũkũ tene mũno. Ngoretwo ndĩ nja wa bũrũri matukũ maingĩ mũno na ndaigua ndingĩcoka itokĩte harĩa ndambĩrĩirie. Haha nĩkuo ndathomagĩra ndĩ kairĩtu kanini na nĩ ndĩrenda gũka kuona kũrĩa aciari akwa mathomagĩra. Ndĩ mũkenu mũno nĩ Ngai kũhe kahinda kangĩ ga gũkorwo ngĩcoka bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngacokeria Ngai ngatho mũno no ndĩmũtungataga ndirĩ ndamũtiga ona ndaima gũkũ. Na ndĩndakena mũno tondũ angĩ nĩ ndĩramaririkana na angĩ ndiraamaririkana ndiũĩ nĩ aigana marandirikana no aingĩ manjĩtaga Kameri. Ndĩrona andũ a Njatha-inĩ, so I'm very happy to worship with you guys. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wa nyina wa Waruku. Ũcio nĩ Meri wa nyina wa Waruku arĩa mataramũririkana nĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ na nĩ twakũarika kũrĩa onawe ndũkainũke nĩ tondũ ona twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrenda. Mũtungatĩri ũcio mũgeni ũngĩ witũ. Ũcio rĩ tũtikũmũtiga arĩ wa kanitha ĩno. Baba wao na mamu wao nĩ arĩa mambĩrĩirie kanitha ĩno ta baba wao arĩ gĩtugĩ kĩrũmu mũno gĩa kanitha ĩno. Nĩ pira ĩmwe ya kanitha ĩno. Kwoguo Meri rĩ ndũkae gũthiĩ. Ithe ndwakĩona ũrĩa kũhana nginya na gũkũ thutha. Ĩni na no tũgĩtigĩtie maũndũ. Nĩtũthiĩte wega namo mahinda maya. Kũhe mũtungatĩri tũcoke tũigue notices. Tũcoke tũheo rwĩmbo tũigue. Mũtungatĩri ndangĩaga kaũndũ angiuga. Ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega. Bwana asifiwe. Nĩngũkena mũno nĩ ũndũ wa kũmuona inyuothe mũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai mũkenete mũkĩgoca wega na nĩtũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kĩhoto gwĩtwo ciana ciake agatwĩtĩkĩra na nĩkĩo agatwĩtĩkĩria tũke nyũmba-inĩ yake theru. Praise the Lord. Thank you mũno Mary nĩ tondũ wa gũka na ũkauga ndũgũikara mũciĩ na nĩ ũgũtonya nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha noke ũtũgeithie tũkuone na tuone Ngai no akũrathimĩte. Kwoguo karibu sana. Ngai arogwĩka wega. Ona Rachel nĩ ndĩmuonire nĩ okire o kahinda hau. Kwoguo Ngai akũrathime mũno nawe Rachel nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩngũria kana twĩna ageni angĩ matũgeneire ũmũthĩ ta ũkorwo hihi wĩ gũkũ na wĩ mũgeni kana onawe nĩ wathiĩte na nĩ wĩ gũkũ. Please no woe guoko nĩtũkenaga mũno rĩrĩa tuona ageni. Hena mũgeni ũngĩ. Na mũgeni ũngĩ tũgeneire. Okay, kũngĩgĩkorwo gũtirĩ na ũngĩ tũtikĩine kwaya tondũ nĩtũinaga. Ĩni. Arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ mwĩigwe mwĩ karibu mũno
witũ mwĩ muto wamũkĩre ngeithi citũ ũcitware kwanyu mĩciĩ nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ wĩigwe wĩ mũciĩ. Thank you. Tũmahũrĩre rũhĩ. Asanti sana. Njatha-inĩ nĩ ngũka hau mũrathiĩ kĩrĩa mũrarĩa onani no ndĩrenda kũrũma. Karibu sana. Koguo Mĩrĩ tũgũkorwo nawe tũrĩ ageni a njatha-inĩ nĩgetha tuone nĩ atĩa mathiĩ kuga. Ona acio angĩ no mũbange ũrĩa mũngĩkorwo mũkĩnyitanĩra kũrĩanĩra kĩndũ. Ndirĩ ndĩramũtangathĩra ũrĩa mwekire no nĩ ngũmũtangathĩra tondũ nĩ ndaigĩire na guoya wa kũmwĩra nĩ mwekire wega last year no tondũ twĩna marathon nĩ twaheirwo deadlines ngĩona ndahota kũmũtangathĩra mwambie kũnjĩtia na ihenya mũno nĩgetha mũkathĩnje mbũri ngĩgĩkira ũguo ngirĩte no ti atĩ ndikahingia kĩrĩko no ndĩhingie kĩrĩko kĩu. Koguo mũtigecirie atĩ nĩ ndiganĩirwo na nĩ njũĩ njatha-inĩ marathiĩ kũrĩa kĩrĩa maheirwo haha nĩ wa macukuru nĩkĩo ndauga no nginya thiĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri wao nganyue soda ĩyo naniĩ. No rĩrĩa ũcio agoka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndĩrehĩtire na ndĩrerũma kara ndĩramwĩra arĩtũheaga ithuothe tondũ kura tũmũheaga ithuothe. Ĩni gũtirĩ wa nda na wa kĩ. Koguo ona acio angĩ hĩndĩ ĩyo angĩ agoka no ngamwĩtĩria soda ĩyo ona inyuĩ mũheo. Tiguo amwe magatiga gũtigagĩrĩrwo. Ĩni ona ndaheo haha nditigagĩrĩra arĩa twĩnao haha. Koguo nĩ wega agĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkamwĩra. Praise the Lord. Nĩ ngwenda ngwete njuge atĩ registration nĩ ndĩra expect kũheo list ũmũthĩ. Mũngĩhota mũhe ũmũthĩ list icio atongoria othe a zone. Chairpersons a zones arũgamai chairpersons a zones. Getha nyone nũ ũtarĩ kuo. Hena ũtarĩ kuo nĩ waku wa Gĩtuamba. Gĩtuamba nĩ marĩ vice chair. Nĩ wamarũgamĩrĩra ũndehere list. To nĩ wakĩmarũgamĩrĩra ũndehere list. List ĩyo nĩ ndĩramĩenda ũmũthĩ. Angorwo ndũrahe ũmũthĩ ũnengere before Wednesday. Ngorwo nginyĩirwo nĩ list ĩyo. Ũrĩa ũtarĩ ho rĩu nĩ aikare tutigane nake tondũ ndarenda. Na ikarai thĩ na nĩ thank you. Tondũ rĩu list ĩyo ndamwĩrire nĩyo tũkahũthĩra rĩrĩ tũraheana certificate tondũ mwaka ũyũ twakĩte haha twakĩte na thithino nyingĩ mũno na noguo tũrakaga Grand Cathedral na Bishop witũ agoka on 15th of March na nĩ tũrenda atũhe certificate icio cia gũkorwo cirauga atĩ I'm proud to have participated gwaka the Grand Cathedral na gwaka the church annex at the same time na Ngai ndanarega gũtũhotithia. Ti wega. Koguo Bishop nĩ agatũhe those certificates na nĩ tũgacikenerera. Na koguo list ĩyo ya membership make sure wĩ hau. Heo list ĩyo ũmũthĩ latest by Wednesday nĩgetha twanjie gũthondeka certificate icio nĩgetha tũkorwo twĩna Sunday ingĩ igĩrĩ peke yake nĩgetha tũkorwo tũkĩrora twacithondeka atĩa he mũndũ hihi twa omit he rĩtwa hihi twa caba ũru maũndũ macio nĩgetha twĩhe enough time. Nĩ mwanyita na nĩ ndaugire ciana citũ arĩa tũkoretwo onao tũkĩmahũthĩra nĩ tũkoretwo hihi me mũrĩmo hihi kana marĩ o gũkũ mũndũ athiĩte wĩra Thĩka kana kũrĩa kũngĩ tũmekĩre hau tũmarĩgĩstithie na ciringi 200 onao moka mũkamahe certificate icio tondũ nĩ tũkũmũnengera cio. Mwana wothe wa mĩaka 17 gũikũrũka arĩgĩstithio na Warira
na twaugire no ciringi 200 registration tutiendire ikorwo ati ina registration inene mundu ekuremwo kwoguo ciana ciothe kuma 17 years guikuruka mararegistrwo ni warira umuregistire hau na wale anene agima kuma miaka 18 kwambata amwe methe-ini wa English service angikorwo ni aregistrite thĩinĩ wa English service tiga kumuregister rĩngĩ no ni wega angorwo ndaregistrite kuu umuregister thĩinĩ wa list ya zone na nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere wega mũthenya ũcio wa 15th no tũreharĩria ũhoro waguo na by next Sunday na Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũkũmũtangathĩra program njega ĩrĩa ĩkarũmĩrĩrwo nĩ bishop hĩndĩ ĩyo no ngwenda ndĩrĩ hau njuge atĩrĩrĩ ona rĩrĩa Jesu aokaga rĩ rĩrĩa okaga ithe gũtirĩ watũmirwo mbere oke amũthondekere njĩra etagwo atĩa Jona mũbatithania nĩwe wathondekire njĩra ya Jesu kaĩ ndauga atĩ Jona mũbatithania ũguo mũrauga nĩ wega gũkorwo mwĩkini Johana kwoguo Johana tio Jona nĩ ngũrani thank you kwoguo ũcio watongoririe Jesu nĩ ekire wega rĩu ona ithuĩ rĩ Sunday ĩno ĩroka rĩ mweri ĩmwe rĩ mũbishopu wĩtagwo Right Reverend Timothy Ranji ahũrĩire thimũ aranjĩra nĩ arenda gũka Mwemutũ no ndege ithe ti kĩrathimo kwoguo rĩu Sunday ĩno ĩroka twĩna bishopu na nĩ agatũhe gĩathĩ kwoguo tũgoka tũkenete tũcanjamũkĩte tũke ithuothe tũrĩithio nĩ bishopu retired na tũcoke rĩu tũrũge Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha ĩyo ĩngĩ nake bishop oke Ngai atũteithie twĩbange nĩ ũndũ wa ndeto icio nĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ njũĩ ũrĩa twĩribaribĩte mĩhuko yanyu nĩ tũribaribĩte biũ no nĩ njũĩ Ngai nowe gũtũteithia ona rĩu kũrĩkĩrĩria maũndũ marĩa matigarĩte nĩ ndĩrathiĩ ngĩheagwo indo iria ngoretwo ngĩcaria nĩ ndĩraheirwo desk ya secretary ya ngiri 40 na gĩtĩ gĩa secretary kĩa ngiri 25 ndĩraheo nĩ mũndũ ũmwe aratũmire mbeca irio ira 65,000 tũtikĩmũhũrĩre rũu nĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ thimũ na aranjĩra nĩ ekũhe dispenser ĩmwe nĩ ndaugĩte ndĩrenda water dispenser igĩrĩ na aranjĩra nĩ ekũhe na ndatũmĩte mbeca no nĩ egũtũma onake tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ na ingĩhoya Ngai arathime andũ acio na meke wega mũno nĩ indo iria ndigĩtie lecture nĩ rokire ira ya Teens Chapel na ĩkũu igũrũ arĩa mũkwenda kũmĩona mwambate kũu na mũmĩone ũrĩa ĩhana no ndigĩtie metha cia boardroom na itĩ cia boardroom nĩ iragũrwo nĩ athuri a kanitha na atongoria development team na nĩ ndigĩtie coffee tables igĩrĩ na nĩ ndigĩtie sofa igĩrĩ ĩmwe ya waiting bay na ĩmwe ya obici ya mũtungatĩri na nĩ ndigĩtie kũgũra mũgeka red carpets thĩinĩ wa obici ya mũtungatĩri nĩ ndigĩtie nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna TV thĩinĩ wa rumu ya mũtungatĩri na no kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna TV thĩinĩ wa rumu ya waiting bay na rumu ĩyo ya waiting tũrenda tũmĩhũthĩre maũndũ merĩ during the weekday nĩho andũ arĩa marenda kuona mũtungatĩri marĩũkaga magaikarĩra hau naguo on Sunday andũ arĩa mena kana karũkenge na mende kuongithia mwana ũcio
na no mende gucenjia mwana ucio napi, that room will be open for that work. Wĩra ũcio githĩ ti mwega? Nĩgetha kana kau karĩra ekuma athiĩ atonye hau handũ hega, na nĩ tũkaigaga karia hau, karia ga kũnyuo nĩ ciana. Tuigaga iria hau na kĩbũyũ na tũkombe, kwoguo ndũtinda ũgĩcererwo nĩ kanitha atĩ tondũ nĩ ũkũheaga mwana iria. Na TV ya rumu ĩyo nĩ ya wonage ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩiniĩ thaa icio ũrongithia mwana waku kũrĩa. Kwoguo arĩa mena marenda kũgĩa twana mũgĩe narua, na arĩa mena twana mũciĩ mũmere maendeleo marĩa mekuo. Ĩtiguo, na no twaugire maendeleo mangĩ matĩ ciana iria irateng'ateng'era nacio nĩ iratĩkĩrwo care, na arimũ a Sunday school nĩ twabangire nao, na kwoguo nĩ makoretwo mebangĩte makĩhandũ ciana icio kũrĩa horo-inĩ, na ona tũrĩ ona yao twĩnayo TV na tũramĩkĩra kũrĩa rũthingo-inĩ. I think that work has already been done. I don't know, no nĩ ndaũthũraicire wĩra ũcio ũrutwo. Kwoguo ndeto icio cihana ũguo, and we want to thank God. Nĩ tũthiĩte na mbere wega. Nĩ Ngai ndatũrathimĩte. Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Nĩ tũgũ Jesu ga toromeka Gai Jesu nakameo yakuetheragia meyada kogo osha mwathani tumikiane gogo se Jesu nekodu tamotodo-ine wameya itangiao tire kweruta niye kanadu tuone morata wakwa nitugo gokugosa Jesu ga toromeka Gai Jesu nakame yakuetheragia meyada kogo gosa mwathani. Nĩ tũkũruta kandi e-card ya kũ-invite andũ nayo mũthenya ũcio wa mweri 15. Kandi ĩyo wona yauma tondũ nĩ kuma wiki ĩno, nĩ ngũikia thĩinĩ wa page itũ ĩrĩa ya St. John, ACK St. John's Mwemuto information. Ũguo nĩ ũguo page ĩyo ĩretwo. Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa page ĩyo no wega mwĩna namba yakwa, nĩ niĩ admin. Kanjĩra mũtungatĩri ndirĩ page na andũ makoretwo makĩhũrĩra makanjanjikia mũtungatĩri ndirĩ thĩinĩ wa page, na ngamaikia thĩinĩ wa page ĩyo. Kwoguo nĩ ngũmĩikia hau. Ndamĩikia hau ti atĩ wĩrorere ũcoke ũkire. Nĩ ũtũmĩre ciana ciaku, ũtũmĩre arata aku, ũtũmĩre mũndũ wothe ũrĩa ũraigua nĩ ũkwenda oke, nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ very colorful. Ũguo nĩ wega tũgũthondeka e-card. Kwoguo waikĩria mũndũ nĩ atige kuga atĩ nĩ egũcoka eterere kandi ĩngĩ ya hard copy. Tũtirĩ na hard copy tũgũkorwo twĩnayo, tũgũkorwo tũkĩhũthĩra that e-card. Na ona waikĩria mũndũ no ũmwandĩkĩre ka message ũmwĩre you are invited, nĩgetha akĩigue to gũ forward wĩna ũhoro ũcio mũno ngoro-inĩ. God bless you so much. Reke twĩte rĩu matangatho moke manĩrĩrwo. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega, na niĩ ndĩ mwega, na nĩ ngũmũmenyithia maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God, Tuesday thaa ĩmwe nginya thaa 2. Senior citizen magathoma gũkũ Wednesday kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ mũramenyithio atĩ seniors arĩa matokaga fellowship makarehe iruta rĩa rangi mũthenya wa Sunday. Seniors arĩa matahotaga gũka fellowship
makarehe iruta rĩa rangi ndĩreciria nĩ wa gũkũ annex mũthenya wa Sunday mweri ĩmwe. Let me just clarify. Senior citizen mũraririkana nĩ marĩ plug yao ĩ harĩa ĩrĩa macokirie rĩrĩa kwa momorirwo magĩcokia no mecokeirie. Rĩu nĩ ndĩramerire mehakĩre rangi hau tũtikũmahakĩra. Kwoguo nĩgetha hagakorwo he hathaka. Kwoguo nĩ rangi ũcio Grace na kila mtu. Okay, nĩtwanyita. Thank you mũtungatĩri. Mothers Union atumia othe tugathoma kwa Mrs. Paris wa Maitha Mũngai nyina wa Thairũ wa Ireland kũrĩa Gĩtuamba na atumia othe matithie thutha wa service. Kama all men matithie thutha wa service. Rũriĩ Fellowship ĩgũkorwo kwa Rĩrida Nyaga ũmũthĩ 9:30. Jatha-inĩ nimegũkorwo na lunch mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa hall thutha wa service. Hena marũa mandĩkĩtwo nĩ Honorable James Wanjohi akandĩkĩra mũtungatĩri no nĩ niĩ ngũmwĩra ũrĩa maugĩte. Aroiga nĩ akoretwo na campaign ya empower kana gwĩkĩra ayuthi aitũ hinya na kũgeria kweheria ũkĩa. Akoiga nĩ akenete nĩ tondũ wa gũtũmenyithia nĩ gũgũkorwo na sponsorship program ĩrĩa ĩgũkorwo Wanjohi Technical Training Institute. Nĩ marandĩkithia students arĩa mangĩthomera courses ici ngũgweta: barista training nĩyo professional coffee making, DJ skills, sound and entertainment management, digital marketing nĩyo social media and online business. Makoiga mena scholarship nera cater for tuition fees iria ikũrĩhwo 100%. No kĩrĩa mwana ũcio gwĩka no kwĩregistithia na 1,000 tu. Gacoka akoiga nĩ harĩ na special provision ya arĩa ciana iria cia ndigwa na andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ PWDs kana persons with disabilities. Acio matikũrĩha ngiri ya kwĩyandĩkithia, mũndũ no gũthiĩ na ũkanjĩrĩria course ĩrĩa ũgũthura. Maroiga kana akoiga goal yake kana muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra talent ciothe Kabete nĩ ciarutithio wĩra kana mũndũ ena school fees kana ndarĩ. Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ harĩ na namba heanĩte ũngĩhũra thimũ haha nĩ ngũmĩcuria notice board-inĩ angĩkorwo wĩna mwana kana mũyuthi ũngĩenda ateithĩke nĩ scholarship ĩyo nĩ wĩna mweke ũcio. Thank you mũkĩharĩria gwĩka ũguo. Ndamĩthoma horeire ũguo wothe nĩ tondũ rĩrĩa guoka scholarships aciari reke itwĩthĩkagĩre ciana citũ cikaheo kosi icio ona akorwo ena kosi ingĩ. Kosi igĩrĩ kana ithatũ itingĩũraga mũndũ no nĩ ikũmũhe opportunities nyingĩ makĩria. Koguo nĩ ngũcuria harĩa no ũthome makĩria. Thank you. God bless you. Thank you Grace. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega nĩ gũtũthomera notices wega. Na rĩu tũheo rwĩmbo nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ ũgeni. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwehereria mothe marĩa moru, ũgene Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ, one matoĩ maigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai.
Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho mathaa ma mĩaraho nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ wa gũtũhe kanya ga gũka kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩguo tũigue kiugo kĩrĩa nĩkĩo mũgate wa muoyo ũrĩa ũtũtũragia na ĩgatwĩkĩra hinya. Rĩu niĩ ngũkĩaria Ngai, ndahoya ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa bata kĩa wĩra, no njage ũmenyo mũiganu wa kũmenya ũrĩa ingĩgĩtaũra Ngai, no ũka thĩinĩ wakwa nĩ ũkũhe ciugo ina ũhoreri na ina ũmenyo iria ngwaria na ndungata ici ciaku ciũkire, na nĩguo makũigue na makũmenye na makwende na magwathĩkĩre na merathimirwo nĩwe. Ona niĩ ũkĩmarathima Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, ũkĩmarĩria ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, nĩ tondũ nĩ batarĩte kwaria mũno makĩria ũkĩaria na ithuothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio, na thĩinĩ wa Jesũ Kristo twanatacokia ngatho. Ikarai thĩ. Mũrĩega rĩngĩ, na niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ngenete nĩ kũmuona inyuothe. Nda Jesũ ũcio ũrekanagĩra mehia, nĩ tondũ nĩ andĩkĩire makwa akĩhonokia, na nĩkĩo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ahete ũcamba wa kũrũgama haha tũgane kiugo gĩake na inyuĩ, kĩrĩa kĩnene kwĩ rĩĩtwa rĩake. Ngacokia ngatho nĩ kũmuona inyuothe, na ngacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho ici ingĩ nĩ kũrĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ, hamwe na arĩa maratongoria ta Wambũgua na Rĩginda witũ. Ngai aromarathima. Mwathani arogocwo. Rĩu tũgĩthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũthomeirwo oro kahinda kuma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 32 kuma kamũhari ga 15 nginya ka 22. Ici nĩ ciugo Musa andĩkire, tondũ mabuku ma mbere matano tuonaga kana kwĩrĩkanaga ta mandĩkirwo nĩ Musa, na ũyũ nĩ Ngai waragia na ciana cia Isiraeli kũgerera rĩĩtwa rĩrĩ amahete Jeshurun, na rĩaugaga nĩ andũ arĩa ethurĩire. Na nyambe njuge atĩ twĩciragia ũhoro wa ũmũthĩ tondũ ira nĩ rĩhĩtũku na rũciũ tũtiũĩ, koguo tũikaraga rĩ ũmũthĩ. Koguo nĩ ithuĩ Ngai arenda kwarĩria, nĩ ithuĩ akorete tũhana mũhiano ũcio aheanire wa rĩĩtwa rĩrĩ Jeshurun. Nĩ ciana cia Isiraeli ageragia kwarĩria, kũmonia nĩ moimĩte magemano-inĩ ma njĩra, kana nĩ moimĩte kĩrĩkanĩro-inĩ kĩao na Ngai. Tondũ nĩ ũkũririkana rĩrĩa matahĩtwo na mahinyagĩrĩrio gwa Faraũ, Ngai amatũmĩra Musa, nĩ marĩ maũndũ marĩa athire akĩrĩkanĩra nao, akĩmera mũgũcoka gũikara mũtũrĩre ũhana ũũ, na he maũndũ matarĩkagwo nĩ inyuĩ tondũ nĩ ndamwĩthurĩra. Na ũngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ, kũndũ kũingĩ kũrĩa ciana cia Isiraeli igwetetwo, Ngai ametaga andũ ake. Koguo nĩ amathurĩte na akamenda, na koguo mũndũ mwĩkĩrĩko nĩ mũgĩaga ngwatanĩro na mũkagĩa mawatho ma kũgiria mũhĩtanie kana mũhote gũtwarana. Na ũndũ ũmwe Ngai ekire, nĩ amerire ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano. Ũmũthĩ ũyũ ngwenda ũndũ ũcio tũrute maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ gũkũririkania we Ngai arenda gũkũririkania, ndũkanareke ũndũ oro ũmwe ũrĩ naguo mũtũrĩre-inĩ waku ũkorwo igũrũ rĩa Ngai. Ndũkanareke kĩndũ o gĩothe ũrĩ nakĩo gĩkorwo nĩ kĩnene kũrĩ Ngai ũrĩa wakũmbire. Kana nĩ mbeca, kana nĩ ũthaka, kana nĩ ũtonga, kana nĩ ciana, Ngai nĩ aregete, na nĩguo arenda gũtũririkania kũgerera kiugo gĩkĩ. Ũngĩririkana maathani make, rĩa kerĩ riugaga ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Koguo nĩ kũririkana atĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo maũndũ marĩa ũrĩ namo matigakĩre Ngai waku. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mĩhianano, mũno twĩciragia ũhoro wa arĩa mathiaga kũragũra na kũragũrĩrwo, tũgeciria ũhoro wa andũ arĩa mathiaga kũrĩ andũ ago. No ithuothe nĩ kũrĩ na ũhotekeku atĩ maũndũ marĩa twĩ namo nĩ matuĩkĩte mũhianano. Ndũrĩ wacemania na mũndũ mũkĩaria ndangĩnina ndagĩka 2 atagwetete kĩndũ arĩ nakĩo kana ũndũ akoragwo naguo. Angĩkorwo hihi nĩ mũndũ wathomithirie ciana ikĩbanikiwa gũthiĩ Rũraya, nĩ ũiguaga mũndũ o rĩrĩ mwarĩtie
na hatirĩ ndeto mũkwaragia ciĩgiĩ ciana kana mabũrũri mangĩ, akoiga na mwanake ũrĩa wakwa, na mwana ũrĩa wakwa. Ona ndeto mũkwaragia ikamba igatharũka, akamba ta ndagĩka 2-3 akamũhe rũgano, ruo rĩiguaga na ũrĩa akagwo wega. Nĩ mwanake ũrĩa wake, nĩ mũirĩtu ũrĩa wake, nĩ mũndũ wao wĩ mũrĩmo, na ti ũru. No rĩu rĩrĩa ũndũ ũcio wa kũingĩra, atĩ kinya kanya gothe wonaga no kinya ũgoce mũndũ ũcio, atuĩkĩte ta mũhianano. Ithe tiguo? Nĩ kũrĩ mũndũ nake ũtangĩkoma kana okĩre atagwetete ũhiũ wake, ng'ombe iria ciake, ona mwĩngwatanĩro rĩngĩ yuma ya mbeca, we ndeto iria mũheaga njega nĩ cia ng'ombe. Maũndũ marĩa mũgwĩkaga, mũndũ ũkuoyaga ithabu rĩkamba kũhĩngĩcana agĩthikĩrĩria cia ng'ombe. Na koguo ũguo nĩ kuuga maũndũ marĩa tũkoragwo namo, ona mawĩra marĩa twandĩkĩtwo, no ũthiage handũ andũ rĩngĩ okorwo matikũĩ, marenda gũkũmenya na njĩra ĩngĩ, no we ona nĩ ũriganĩirwo nĩ ũrĩ rĩtwa, warũgama handũ wambaga kwĩra andũ wĩ mũhunjia. Rĩu ona nĩ kũrĩ mũndũ ũtoimaga atoĩ rĩtwa rĩaku, tiga ũguo ugire. Na ti ũru tondũ nĩ Ngai ũgũtuĩte, no nĩ wega kũmenyagĩrĩra maũndũ mau matikoĩ ithenya rĩao rĩa Ngai, tondũ Ngai nĩwe wakũmbire. No ũndũ ũcio nĩ arĩ ũiru naguo, tondũ ndagayanaga ũgoci wake na mũndũ. Koguo rekei tũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa tũrĩ namo, magatiga gũtũhĩtithia, tũkamenya kwĩ Ngai, tũkamenya mawĩra marĩa twĩ namo nĩ Ngai ũtũhete, gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ Ngai ũtũheaga, biacara no Ngai ũtũhete ũgĩ ũcio wa kũruta biacara igatherema. Koguo tũkamũhe kanya, na kũmũhe kanya ũngĩenda kũmenya nĩ ũmũheaga kanya, ririkanaga kũhoya, ririkanaga gũthiĩ nyũmba-inĩ yake, ririkanaga gwĩka maũndũ marĩa Ngai agwathĩte wĩkage, na nĩguo hĩndĩ ciothe ũgaikaraga ũkĩririkanaga atĩ mbere ya maũndũ mothe kwĩ Ngai. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũkwĩruta nĩ gũtĩĩa kĩndũ kĩrĩa gĩothe Ngai ombĩte. Twanjĩtie na andũ, Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, o arĩkia kũmba kĩndũ gĩothe ombire, arĩkia kũmba indo ciothe, oigaga na kĩndũ kĩu nĩkĩ? Nĩ kĩega harĩ we. Koguo wĩrute kwenda ũmbi wa Ngai, wĩrute kwenda andũ arĩa angĩ, wĩrute gũtĩĩa ũmbi wa Ngai, wĩrute gũtĩĩa ona maũndũ marĩa matũrigicĩirie matũmĩte thĩ ĩkorwo ĩ njega. Na twaria ũhoro wa gũtĩĩa kwĩ mũndũ ũkuuga niĩ nĩ ndĩĩte aciari akwa, niĩ nĩ ndĩĩte andũ maigana ũna. No haha Ngai araria ũhoro wa gĩtĩo gĩa kĩndũ gĩothe ekire atĩa? Ombire. Koguo na mũndũ ũcio ũroraga ũkeyũria atĩrĩrĩ, ũkona ta atagĩrĩire, kana ũkoria ngoro yaku ũrĩa arĩ ithabu-inĩ. Arĩ ithabu-inĩ tondũ nĩ akinyire gũkũ tũtũũraga, na nĩkĩo eho. Koguo ndũrĩ na obligation nene, kana ndũrĩ na wĩki tiga gũtĩĩa ũmbi ũcio wa Ngai, tondũ waga gwĩka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩhia, na nĩ mũkũranwo na Ngai ũhane Jeserun, na nĩwe Jeserun wa mũthenya wa ũmũthĩ hamwe naniĩ. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũtĩĩa kĩndũ gĩothe Ngai ombire, tondũ ombire na mũhiano wake, na akiuga nĩ kĩega, makĩria mũndũ ombirwo na mũhiano wa Ngai. Koguo nĩ wega kũmenya gũtĩĩa andũ arĩa angĩ, kũmenya wekwo maũndũ mega, ũgakorwo wĩ mũndũ wĩna ngatho, ũgakorwo wĩ mũndũ ũgũtĩĩa maũndũ, ũgakorwo ndũkahane nyamũ ĩrĩa ĩragwo atĩ ngatho yayo no kĩ? No iteke. Tiga kũhana bunda. We na bunda mwĩna ngũrani nene, tondũ we wĩ mũndũ na ĩrĩa nĩ nyamũ. Koguo reke tuone ngũrani ya mũndũ na kĩ? Na nyamũ. Ũndũ wa gatatũ, eheria roho wa kũriganĩrwo thĩinĩ waku. Ĩra Ngai akweherie, tondũ maũndũ maingĩ mahĩtanaga nĩ tondũ wa kĩ? Wa kĩriganĩro. Ona Adamu na Hawa mahĩtanirie na Ngai thutha wa kĩ? Wa kĩriganĩro. Na kĩriganĩro rĩ, Mũgĩkũyũ augire kĩriganĩro rĩmwe no tũtũrĩka andũ a Ngai. Koguo menyagĩrĩra kũriganĩrwo, tondũ kũriganĩrwo nĩ gũthũkagia maũndũ maingĩ maku, ũgathũkia ngwatanĩro yaku na Ngai, ũgathũkia ngwatanĩro yaku na mũndũ, tondũ rĩrĩa wariganĩrwo nĩ waga ngatho, toguo ngugĩte. Ũkahana rĩu wariganĩrwo, ũgaikara ndũrĩ ũndũ ũngĩ wonaga, wĩonagwo we.
no rĩrĩa ũkũririkana ndũngiuna mawatho ma Ngai, rĩrĩa ũkũririkana atĩ mũthenya wa kiumia nĩ mwamũrĩrano wa Mwathani, ndũngĩikara mũciĩ hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Rĩrĩa ũkũririkana gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa Ngai, ndũngĩrathimwo na indo ciaku ũrege kũruta icunjĩ cia 10. Rĩrĩa ũkũririkana Ngai oigĩte ũteithagie mũndũ ũrĩa ũngĩ mbere yaku, ũkareka andũ matĩo, ndũngĩnyararithia andũ angĩ na ndũngĩthiĩ ũkĩmacambagia tondũ ndũrĩ na rũtha rwa gwĩka ũguo. Gũtirĩ gĩtũmi gĩkoragwo ho gĩa gũtũma we wage gũkorwo ũkĩririkana maũndũ macio. Koguo tũririkanagia atĩ kũriganĩrwo nĩ ũgwati. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twagĩrĩirwo kũregana naguo nĩ roho wa kũiganĩra, tondũ twaiganĩra mũno nĩ tũkwaga kuona Ngai. Eraga Ngai akũhe roho wa kwenda kũmenya. Ndũgathomerwo kiugo ũmũthĩ uge nĩ gũthomirwo. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga makĩraga arĩa angĩ mũhunjia augire atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ mũndũ, nĩ wega ũgethomera ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa gũthoma, waya gũkahenio. Na nĩwonete andũ matururĩte makĩhenio. Koguo tigaga kũiganĩra hatarĩ gĩtũmi, caragia ũndũ ũrĩa ũgũtũma wende kũmenya kaũndũ kangĩ. Ona haha nĩ twakorwo twerwo atĩ mũndũ ũrĩa wĩna kothi ĩmwe no agĩe ya mbere, no agĩe ya kerĩ, ona ya gatatũ, na nĩ ikũmwagĩrĩra. Koguo na tiga kũiganĩra nĩ maũndũ marĩa ũrona ta ũrĩ namo kana ũrĩa ũtariĩ, nĩguo ũhote gũcaria Ngai, ũhote kũiga arata, ũhote kũingĩrana na andũ, ũhote gũikara wĩ mũndũ mwega, ũhote gũikara mũndũ ũracaria thayũ, tondũ waiganĩra, kũiganĩra rĩmwe kũrehaga mwĩtĩo. Na nĩwe mũthũngũ augire pride comes before a fall. Koguo geragia mũno gũcaria maũndũ ma kĩũngai na maũndũ marĩa mangĩtũma wĩiguithanie na andũ. Ũndũ wa mbere tuuga ũririkanage kwĩ Ngai, ndũkanareke kĩndũ oro gĩothe gĩkĩre Ngai. Ũndũ wa kerĩ tuuga ũririkanage gũtĩĩa ũmbi wothe wa Ngai, tondũ nĩ Ngai ũmbĩte. Ona kinya marĩa matũrigicĩirie, menyaga atĩ nĩ Ngai ũheanĩte, ũkamenyagĩrĩra environment. Ũndũ wa gatatũ tuuga tweherie roho wa kũriganĩrwo nĩguo tũcoke kũgĩa na ngatho. Na ũndũ wa kana nĩ ũcio tuuga ndũkaiganĩre o ũguo, ũkaya kũriganĩrwo kwĩ Ngai, ũkaya kũriganĩrwo andũ me bata, ũkaya kũriganĩrwo nĩ kũrĩ kũndũ mũico wa ũhoro tũgathiĩ na ithuothe nĩ tũkaheana maũndũ marĩa twaneka mbere ya gĩtĩ gĩa cira. Ngai aromũrathima, rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania maũndũ macio mana ma bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ, atĩ tũtikanariganĩrwo nĩwe Ngai, tũtikanarĩe tũhũne, tũtikaneke maũndũ Ngai, tũriganĩrwo atĩ nĩwe watũmbire na nĩwe watũhete maũndũ macio, na tũtikanariganĩrwo gũtĩĩa maũndũ mothe marĩa ũtũmbĩire tũkorwo tũrĩ namo, nĩ tondũ maũndũ macio nĩ magũkenirie hĩndĩ ya ũmbi waku. Na Mwathani ũtwehererie roho wa kũriganĩra, wa kũriganĩrwo, na nĩguo Mwathani tũthiĩ na mbere na kũrũmia ngwatanĩro. Mwathani maũndũ macio watũririkania nĩ ma bata mũno, ona ũhoro ũcio wa kwaga kũiganĩra, tũkariganĩrwo nĩwe, tũkariganĩrwo nĩ andũ. Mwathani naguo twehererie, na ũcoke gũtwendithia Mwathani kũigua kiugo gĩkĩ na njĩra nene, tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa ĩrĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania maũndũ macio, nĩ tondũ nĩ megũtwĩkĩra hinya, nĩ mekũrũmia ngwatanĩro itũ nawe, na nĩ megũtũma Mwathani wage kuona wĩhia witũ, tũrekere Mwathani kũrĩa ũkorete tumĩte nja ya wega waku, ũtũcokie nja-inĩ ciaku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku, na twahũgũthĩra Jesũ Kristo na tũcokia ngatho. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mwende. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Thengiũ Ng'ang'a nĩ ũndũ wa ciugo ciaku njega. Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime na akuongerere ingĩ nyingĩ, nĩgetha waheo handũ ũkona cia kũheaga ciana cia Ngai. Nĩ twakena, nĩ twarathimwo nĩ kiugo kĩa Ng'ang'a. Ona ithuĩ nĩ twarathimwo, nĩ twakena. Ngai witũ amwĩke wega. Tũthiĩte wega biũ tondũ nĩ tene, ona ũmũthĩ mũkũũrio kamũtoima kanitha. Tamakai 6:30 na nuthu nĩ hĩndĩ ya kinya. Githĩ iti tene?
nĩ tene mũno mahinda maya nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ niĩ ngũmũtongoragia haiya tũtihothete Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli nĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli nĩ ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Baba no gũtũũra ũrĩo Mama ndũiganagio nĩ maũndũ Kano kaguoyo nĩmo nawe ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoiririe mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũgara na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Mama no gũtũũra ũrĩ o Ngai Mama ndũinagio nĩ maũndũ kano kaguoyo nĩmo ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri tondũ wa rĩĩtwa rĩaku wiki ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani tĩrĩria thoni nyingĩ ũmberi-inĩ irio ũrĩa umbaga andũ arĩa metanĩtio nawe na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Mama no gũtũũra ũrĩ o Ngai nawe ndũinagio nĩ maũndũ kano kaguoyo nĩmo tũĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we wĩ Jehova ndũire na niĩ nĩngiraga Ngai ta maithori ndarora ũhonokio wa Ngai ajarĩire methemo na thũ na no ndiũĩ atũũragia ũmandua na nduma akanokona kĩrĩma gĩũka kũhingia irĩkanĩro iria rĩranĩire na theri na niĩ nĩngiraga Ngai ta maithori ndarora ũhonokio wa Ngai ajarĩire methemo na thũ na no ndiũĩ atũũragia ũmandua na nduma akanokona kĩrĩma gĩũka kũhingia irĩkanĩro iria rĩkanĩire na theri nĩngiraga Ngai ta maithori ndarora ũhonokio wa Ngai ajarĩire methemo na thũ na no ndiũĩ atũũragia ũgwatwo nĩ kĩrumi kwĩre nĩ mũndũ wothe ũngĩcirania na ũmenyo wake we mwene mũtũũrĩre wake thĩna nĩngiraga Ngai ta maithori ndarora ũhonokio wa Ngai nĩajarĩire methemo na thũ na no ndiũĩ atũũraga muoyo Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we nĩ thank you nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na njĩra itiganĩte na ũkatũhotithia kuona mũhothi na gĩcunjĩ gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere twagĩcokia ngatho twakwambarania na twagũtĩĩa nĩ tondũ Jehova Ngai wa irathimo ciaku nyingĩ nĩ thank you nĩ tondũ wa mũhothi ũyũ warehwo nĩ ndungata ciaku Ngai awa mũthingu nĩ twahoya ũwamũkĩre na tũrĩ na ngatho mũno Jehova nĩ tondũ wa gũtwamũra na gũtũhe mweke wa gũka gũgũthathaiya na indo iria ũtũhete Ngai
igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, twahoya ũtuĩke wa gũcitheria, twahoya ũtuĩke wa gũcitheremia, na nĩgetha Jehova Ngai cirute wĩra waku ta ũrĩa we ũngĩenda. Nĩ thank you nĩ tondũ wa gwĩka guothe gwatambũrũkio, either by cash ona kũgerera paybill. Mũthamaki mwega, tũrathime ona wiki ĩno ĩngĩ tũkwambĩrĩria. Jehova Ngai ũthiĩ mbere itũ, ũtuĩke mũrĩithi mwega, na arĩa matarĩ na kĩbarũa Ngai witũ mahe. Kũrĩa guothe mekũringaringa mĩrango wiki ĩno tũrorete Jehova Ngai, ũrohingũrithia nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ thank you Ngai, nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa. Gĩtũrathime no twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Ukiuge ũrĩa ũkwendaga kuga. Hau nĩho twakinya mũico wa gĩthomo. Niĩ ngũmũtongoragĩria, njĩtagwo Njeri wa Thairũ, na ndatongoria ndĩ mũhonoku. Tũrĩkĩrio nĩ mũtungatĩri. Asante sana, rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũnene wa ita, ũnene waku Ngai ndũngĩigananio na kĩndũ ona kĩ. Mwathani tũgũkwĩra nĩ thank you nĩ tondũ wa ũguo ũtũrehire nyũmba-inĩ yaku. Ona ũguo Ngai ũtũrĩithĩtie na kiugo gĩaku. Ona ũguo Mwathani ũtwĩkĩrĩte hinya ngoro-inĩ citũ Mwathani kũgerera nyĩmbo, ona kũgerera maũndũ marĩa mothe Ngai twagũtungata namo ũmũthĩ. Nĩma Mwathani tũkiuma ũguo nĩ tũrauga nĩ tũrathimĩtwo nĩwe. Twahoya Ngai hinya ũcio twamũkĩra nyũmba-inĩ yaku ũmũthĩ, ũrotũtwara na mbere, nĩgetha kũrĩa guothe tũgũthiĩ tũthiĩ tũgĩgũtungatagĩra, tũthiĩ tũkĩonanagia tawa waku Mwathani atĩ nĩ wakanĩte, tũthiĩ tũkĩonanagia riri waku Mũthamaki Ngai. Nĩ twagũthaitha mũno ũtũhe hinya mũingĩ, nĩgetha ona kũrĩa guothe tũngĩthiĩ tũrute mawĩra marĩa ũtwĩhokeire, mawĩra moreri, mawĩra motungata mawĩra-inĩ. Mwathani twahoya, tondũ nĩwe ũtũtũmĩte kũndũ na kũndũ, amwe ũkamatua arimũ, amwe ũkamatua ndagĩtarĩ, amwe ũkamatua biacara kũrehere andũ aku indo hakuhĩ, amwe Mwathani mawĩra ona ma kwĩyandĩka, ona magũthiĩ magĩthondekaga ng'ombe, mbũri, mandagĩtarĩ na ngũkũ na indo iria ingĩ. O mũndũ Ngai mawĩra marĩa ũtwĩhokeire twamambararia moko-inĩ maku, tũgĩgũtĩĩa tũkĩhoya atĩ nĩ ũgũgũtũtongoria. Tũtongorie na hinya waku mũnene Ngai, na twahoya mawĩra-inĩ macio Ngai rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Na nĩ twahoya Mũthamaki Ngai ũtwehererie ũndũ wothe ũngĩgiria tũtungate, ũndũ wothe Mwathani ũngĩtũma twĩke maũndũ marĩa matangĩgũkenia. Ũndũ ũcio nĩ twaũkũma na nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũteithie Ngai gũikarania na andũ arĩa ũtũhete wega, nĩgetha tũgĩage na thayũ. Thayũ waku Mwathani ũkoragwo ũtawarĩte kũndũ guothe. Nĩ twagũthaitha Mwathani tũigue, no tũrathime, no twĩke maũndũ mega. Arĩa Mwathani marwarĩte meciria, Mwathani mahonie. Arĩa makũigua ngoro ciao irutũhĩirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, Mwathani mahonie. Arĩa Mwathani marwarĩte mwĩrĩ, Ithe witũ wa igũrũ nĩ twakũthaitha mahutie na guoko gwaku kwĩ hinya. Ũhonie o mũndũ Ngai, ndwari nene na nini ciothe Mwathani twacikia mũtharaba-inĩ waku, tondũ twĩrĩte Ngai tũkũrehere mathĩna maitũ na mĩrigo, nĩgetha ũtwaũre na ũtũhonie. Na kwoguo Ngai mũndũ wothe ũrwarĩte wĩ gũkũ nĩ twamũneana kũrĩ we ũmũhonie. Arĩa Mwathani me mĩciĩ mahonie, arĩa me thibitarĩ mahonie. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩna hinya na nĩ ũratũigua ihinda rĩrĩ. Twagũthaitha ũtũtware Ithe witũ mwega. Na ningĩ nĩ twahoya Ngai nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, tũgĩũka rĩngĩ Sunday Mwathani, tũrathime na irathima inene. Ona Jehova Ngai mũthenya ũcio twetereire wa mweri 15, nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku
gĩgatũikũrũkĩra na njĩra nene. Mwathani, twĩna mũthikabu gũkũ, nĩ twahoya Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ magekĩka na njĩra o ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twakũhoya riri waku Ngai ũharũrũke gũkũ, ũtũrathime ithuothe Ngai, o hamwe na mũthikabu witũ na ithuothe akristiano Ngai. Tũtikano nĩ mũthenya ũyũ ũcio gũkũ Ngai, tũtaikũrũkĩirwo nĩ mwaki waku wa Roho Mũtheru. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai, tũigue mahoya macio tũrakũhoya, ona marĩa matigarĩrĩirie kwĩharĩria Ngai. Mwathani, twahoya no ũgũtũteithia tũhote kũmarĩkĩrĩria wega, tũtongoretio nĩwe na hinya waku mũnene. Rĩu Mwathani, twehotha moko-inĩ maku, tũtongorie no tũtware, tũrathimĩre mĩciĩ, tũrathimĩre maũndũ mothe, ona njĩra-inĩ Ngai nĩ twakũhoya tũrathimĩre. Ningĩ nĩ twakũhoya tũkũũmĩre cianangi. Mwathani, nĩ tũraigua nĩ kũraire kũndũ gũkĩiywo ũtukũ. Mwathani, nĩ twakũũma ũici wothe thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu, na twatherithia itũũra rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, na wĩkinaĩ wothe twaũkanja na twaũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ningĩ nĩ twaigua Mwathani atĩ kanitha witũ wa Gathiga nĩ ũraire naguo o ũkĩiyo. Mwathani, nĩ twakũũma gĩko kĩu, na arĩa othe marekire ũguo Ngai, nĩ twahoya Mwathani makinyĩre, either merire kana macokie indo iria ciothe maraire cia kanitha, na nĩ twaregana na gĩko kĩu, na twauga Mwathani gĩko kĩu nĩ kĩrumĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Na ciana citũ Ngai, twahoya ũmahe mawĩra ma kũruta, no magarũre ngoro ciao nĩgetha Mwathani makwende na matige gwĩka maũndũ marĩa moru. Na rĩu ningĩ ona kanitha ũyũ wa Mwemutwo twaũhumbĩka na thakame ya Jesu, na twarega ũhoro ta ũcio wa ũici na meciria moru mothe, nĩ twamakanja na twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twĩhoera na ithuĩ Ngai, rĩrĩa tũgũthiĩ na bara Mwathani, nĩ twarega kũhenio kana gũtunywo kana gũtharĩkĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mĩtino ya barabara nĩ twamĩkũma. Nĩ twahoya Ngai, ithuĩ tũrĩ a kĩrathimo, ithuĩ tũrĩ andũ arathimo nĩwe. Mwathani, tũtongorie na ũtwĩke wega, no tũrathimĩre maũndũ marĩa twĩkaga ma o mũthenya. Tũiyũkie rĩu moko-inĩ maku, no tũtongorie na ũtheri waku mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ nĩ mũndũ wa thĩ, ũroikaragia ngoro cianyu nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na kĩrotwarana na inyuĩ, gĩikaranagie na inyuĩ na gĩtũranagie na inyuĩ, inyuothe mũrĩ gũkũ, ona gĩtwaranagie na arĩa othe mamũkoniĩ, arĩa me mabũrũri ma nja, ona arĩa mararuta mawĩra kũndũ kũraihu. Kĩrathimo kĩu gĩtikanatigĩrĩre ona ũmwe, kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ rĩu mũgatungatĩre Ngai na mũmwende. God bless you. Gloria